kwaja ona kugia na handu ha kupaki ndege Wilson ikoragwo ri thina, kugia hanga ikoragwo ri thina, koguo ndege ni nyingi muno kwaja cia abiria, koguo ndege ya ino ireruta gutwarithia matiago priority ona hanini ni undu wa ici ingi nene, na ici ingi nene ino amenya itigukenda ikorwo igite mathaa. Anwe ya rutwo ibati gukorwo itanyihire kindu 18-20 meters wari, na riu ino ni murona tutite tugathie nginya 25 akwi 30 meters, na ni ibati gukorwo na uraihu wa utakundeire kilomita ngima.